Kabirũ na kuihuria ithenya ria muikarĩri gĩtĩ na makamishna a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte nĩ marathutũkanirio harĩ marĩtwa marĩa mendekithĩtio, makiuga hatirĩ mbeũ njĩthĩ ũrakuruhanirio mĩhang'o-inĩ ĩno. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ ya Kenya Youth Organization nĩ kĩheanĩte mũkana wa kũrũrũngana mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte hĩndĩ ya ũthũrũmi wa mĩhang'o ya gũthũrima ũrĩa ũkũihũria gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Mateta ma mbeũ njĩthĩ ayo maumanĩte na kĩrĩa marauga nĩ marathutũkanĩrio harĩ gũcagũra arĩa magũthũrimwo kũihũria mathenya kamĩtĩ-inĩ ya IEBC ĩrĩa ũthũrũmi wa mũikarĩri gĩtĩ na makamishona mĩhang'o ĩrĩa ĩkambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Kenya being one of the most democratic republics in the whole of Africa and the world, we need to be given chances to represent or to represent our democratic rights by voting. Oho, mbeũ njĩthĩ aya nĩ marabinga gũthũrimwo kwa Charles Ayeko Nyachae ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa magathũrimwo gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC, makiuga maũndũ maingĩ matigakinyanĩrwo rĩrĩ arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkinyanĩria. Watu wengine hata ni kama hivi karibuni watafika ile age group ambayo ukifika wewe unafaa uende retire. Ukiangalia mtu kama Charles Nyachae, huyo mtu alikuwa kwa mambo ya kupanga uchaguzi sijui ya 2007. Bado saizi yeye amepanga uchaguzi ya karibu president watatu. Bado saizi tena kwa hapa kwa hiyo ya kupanga leo. Nakĩo gĩkundi gĩa Kenya Youth Council na ikundi ingĩ cia mbeũ njĩthĩ nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩtigĩrĩre kũrĩ na makamishona makũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Unfortunately, they were not shortlisted, and that's why we are calling upon Dr. Makanda and the entire panel to factor in the face of young people in that listing before the, I mean, the interview starts. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo na Ciĩku wa Kahũngũ. Na rĩu mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maranyotera gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkambĩrĩria mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Ũmwe wa arĩa makaigĩrĩrwo ratiri-inĩ nĩ Charles Nyachae agĩtanywo kũgerekwo kabirũ marĩa akinyanĩirie rĩrĩa arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũkinyanĩria gatiba ya mwaka wa 2010 ta ũrĩa Kĩmani wa Ngũnjiri aratarĩria. Charles Ayeko Nyachae wa ũkũrũ wa mĩaka 67 nĩ ũmwe wa andũ 11 arĩa marang'ethanĩra kuona nũ ũkũiyũria ithenya rĩa gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC. Nyachae akoretwo arĩ wakiri kuma mwaka wa 1983 na no atungatĩte ikĩro-inĩ citiganĩte wabici-inĩ cia mũingĩ, kwa mũhiano gatagatĩ ka mwaka wa 2018 nginya 2024 nĩ atungatire arĩ ta jaji igoti-inĩ rĩa Afrika ya Irathĩro. Nĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũingĩ mũno ũhoro wa kĩwatho, na tondũ chairman wa IEBC no nginya akorwo oĩ watho wega mũno na mũno mũno katiba. Charles Nyachae hau nĩ aqualified biũ. Gatagatĩ ka mwaka wa 2010 na 2015 Nyachae nĩ atungatire arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũrutithia wĩra gatiba ĩrĩa yakoretwo yarugũrio mwaka wa 2010 na gatagatĩ ka mwaka wa 2003 na 2006 nĩ atungatire arĩ ta kamishina wa kamĩtĩ ya mogarũrũku ma kĩwatho. When I was chairperson of the Commission for the Implementation of the Constitution, many times doing my job properly required rubbing the establishment the wrong way. Nyachae nĩ anyitire itemi rĩnene mũno harĩ kũmba mũthingi wa kamĩtĩ iria ciĩrũgamĩrĩire gĩgatiba. Ĩmwe yacio arĩ nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrĩa arenda gũtongoria, na gĩtũmi gĩkĩ gĩkĩonekana ta kĩramũikia ikinya rĩmwe mbere ya arĩa marang'ethanĩra nao. Ukiangalia mtu kama Charles Nyachae, huyo mtu alikuwa kwa mambo ya kupanga uchaguzi sijui ya 2007. Bado saizi yeye amepanga uchaguzi ya karibu president watatu. Bado saizi tena kwa hapa kwa hiyo ya kupanga leo. Kĩrĩa kĩgirie kũrorwo mũno nĩ political inclination na political connection. Ona angĩkorwo ĩyo nĩ independent commission, angĩkorwo niĩ ndĩ mũrata wa mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte kũ benefit mũno na wĩra ũrĩa ndĩraruta, kaba niĩ njikarĩte kando nĩ ũndũ he kĩndũ gĩtagwo bias na ningĩ na perception. Ningĩ gatagatĩ ka mwaka wa 1999 na 2003 Nyachae nĩwe warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũheana gĩthomo kĩgiĩ democracy na ningĩ nĩ arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩmabũrũri ya ogĩa watho. O tene biũ ona Wafula Chebukati arĩ o gĩtĩ-inĩ tondũ nĩ kwamenyekaga nĩ aka tamu yake nĩ ĩrathira, already nĩ kwanjĩtie kwĩrwo rumors atĩ Charles Nyachae nĩwe ũgatuĩka IEBC chair. Nĩ kwarĩ na rumors ciarĩ mtandao-inĩ, nĩ kwaragio ũhoro ũcio mũno. Ũguo na ndigwĩciria no andũ maikarire handũ thĩ makĩanjia kuga ũguo, arabu aka apply, arabu ona ũngĩthikĩrĩria nĩ kũratuĩka nĩwe front runner. Ihinda-inĩ rĩrĩ Nyachae nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya thukuru wa thirikari KSG, gĩturwa kĩrĩa amũrirwo nĩ President William Ruto Januari ya mwaka mũthiru. Ĩno arĩ dalili ya atĩ aya gũkorwo arĩ na ngwatanĩro ya hakuhĩ na President, na hihi ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmũiga mbere kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Matiang'i alikuwa baba ya, alikuwa PA wa Nyachae, na sasa tunaona huyo Nyachae mtoto wake ndio anataka kwenda kusimamia IEBC. Hiyo inamaanisha nini? Kwani hatuna vijana hii nchi? Kamĩtĩ ĩyo ĩreka interview irore wega mũno andũ aya nĩ makoretwo na connection nene mũno na mũndũ ta president. Ta rĩu mũndũ angĩkorwo nĩ arutagĩra wĩra president personally ka harĩ maũndũ meka na president hamwe, acoke atuo chair wa IEBC, clearly nĩ ũkuona haha hena thĩna. Nyachae nĩ mũriũ wa ũrĩa warĩ minister thirikari-inĩ ya President Daniel Moi na President Moi wa Kibaki, na akang'ethanĩra na gatagatĩ-inĩ ka andũ angĩ Erastus Endung Ethekon na Francis Kaikai Kissinger. Rĩtwa rĩake ndikuona tarĩ factor nene mũno in terms of acceptability, tondũ nĩ akĩũĩkaine nĩ arutĩte mawĩra mangĩ ma bata na icio ndĩaraizire hĩndĩ ĩyo. No rĩu ningĩ gwathiĩ gĩciaca hihi nĩ gũkuoneka tarĩ gũkĩrehe rũrĩrĩ rwa Kisii na njĩra ya kũmahe mwana wao atuĩke chair wa IEBC. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Mũingĩ wa Maragwa nĩ ũkenereire ikinya rĩa kũnyihĩrio thĩna wa maĩ ũrĩa matũrĩte naguo ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, amu rĩu nĩ maramũkĩra maĩ kuma rĩrĩa kambuni ya Muwasco yambĩrĩirie kũmatambĩria maĩ ndemu-inĩ ya Maragwa. Ona kũhana ũguo, mũingĩ ũyũ nĩ ũhoete President ũrĩa ũtanyĩtwo gwĩkinyia Murang'a mweri ũkĩte ndagetĩkĩre kũhĩngĩcwo ũteti-inĩ ũrĩa wĩingĩrĩtio maĩ-inĩ ma Maragwa nĩ andũ eyendi, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ aikari a Maragwa maratũraga matahithagia maĩ na bunda kuma ithima-inĩ na njũĩ-inĩ na makarwaraga mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko ta typhoid. No kuma rĩrĩa ndemu ya Maragwa yanĩrĩirwo ĩramatwo nĩ kambuni ya maĩ ya Muwasco na ĩkorwo ĩgĩtambĩria aikari a Maragwa maĩ, rĩu mathĩna macio mathiĩte mathirĩte. Thengia wa aikari aya gũkorwo makĩamũkĩra maĩ, ndeto ĩno nĩ ĩingĩrĩtio ũteti wa maĩ ma Murang'a, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio nĩ mũingĩ wa Maragwa. Tũraigua tũkĩgirĩka mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa a Kĩgumo, Kandara, Ithanga na kũrĩa kũngĩ makĩarĩrĩria ũhoro wa maĩ ma Maragwa town. Ithuĩ ta aikari a Maragwa nĩ ithuĩ tũramenya wega wa Maragwa na kambuni ĩrĩa ĩratũhe maĩ. Ta rĩu nĩ tũkoretwo na maĩ matheru, maĩ mataraga, maĩ ma o mũthenya. Aya nĩ amwe a aikari na ahũri biacara a Maragwa makĩhoya President ndagetĩkĩre gũthikĩrĩria ũteti wa maĩ ũrĩa maugĩte ũrongoreirie kũguna andũ kĩũmbe. Wa Ng'ombe wa Nyorotha akiuga etĩkĩrire gũthamĩra mũciĩ wake wa Maragwa thutha wa kambuni ya Muwasco kũmatambĩria maĩ. Ta rĩu gũkũ gwitũ mokaga Sunday one day, na to nginya moke Sunday ĩrĩa mwĩrĩtwo Sunday, no nginya mokaga Saturday thaa inyanya-inĩ Mukiuma kanitha Sunday nĩ Na kuma ũteti ũyũ wambĩrĩria kũrĩ na aikari marũmĩte ruo rwa wagi wa maĩ na makĩria thukuru wa sekondari wa Kaharo ta ũrĩa mũnini wa mũrutani mũnene atarĩirie. We are forced to send our boys to the river to go and bathe there, to go and wash there, to go and draw water, even for cleaning here in school, which poses some discipline changes, discipline challenges, as well as some risks. Aikari aya maugĩte marekwo maheo motungata ma maĩ nĩ kambuni ya Mwasco kuona matingĩenda gũcoka kũrĩa maumire na matũraga mathimagĩrwo maĩ ta ndawa. Na niĩ ndathĩnĩkaga mũno, ndatũragio nĩ maĩ ma nduka na mbeca nĩ ciagaga na ndĩ wa kũnyua maĩ maingĩ biũ nĩguo matwarane na ndawa ciakwa. Rĩu gĩkeno gĩakwa na no njuge nginya ngemi nĩ gũkenerera kambuni ĩyo njerũ twĩ nayo. Gideon Muriu nake akiuga kĩrĩa kĩrarũĩrwo nĩ ndemu ya Maragwa na andũ kĩũmbe makĩenda kwĩguna nayo. Ndemu ĩno ĩrarũĩo ya Maragwa, ndemu ya Maragwa bulk water ĩ Maragwa constituency, ĩ Maragwa Ngĩnda ward, ndĩrĩ kĩgumo. Koguo ithuĩ no twende andũ a kĩgumo mũtigane na ndemu ya Maragwa na mũtigane na andũ a Kandara mũtige kũrũĩra ndemu ĩrĩa ĩ Maragwa. Injinia Isaac Gĩtogo augĩte gũtirĩ hĩndĩ maĩ mangiuma ndemu ya Maragwa macokio kĩharũ kuona ũcio nĩ mwambato na gũkũmithia andũ arĩa makoretwo magĩtambia mĩhuhu atĩ maĩ ma Maragwa nĩ maraheanwo kĩharũ kuona ũguo gũtingĩhotekeka. Tũtingĩenda gũcenjia tondũ maugaga atĩ na gĩthũngũ atĩ ndũngĩcenjia kĩndũ kĩraruta wĩra, ũgũkĩhingũra gĩtigũcoka na ũrĩa kĩrarĩ, no kinya ũgĩtigie akorwo kĩraruta ndũgathondeke, gũtirĩ handũ gĩthũkĩte. Taũni ya Maragwa ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ wondi igĩrĩ nĩyo Icagaki na Ngĩnda nĩyo ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra maĩ ma Mwasco o gwata gĩcigo kĩa Maragwa Range na Kabiti. Aikari a gũkũ makiuga matikwenda ũheani wa maĩ ũkorwo ũkĩingĩrĩrio ũteti. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Na rĩu kĩama kĩa ene ngari cia matatũ Mass Mobility Operators Association nĩkĩũrĩtie rũhonge rwa gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA kweheria mũkana wa kũgiria ngari cia sacco ya Super Metro kũruta wĩra nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa mecukĩirwo. Kĩama gĩkĩ kiugĩte mamwe ma mahĩtia ta ũkinyanĩru wa ithimi cia thibindi nĩ mũrigo ũbatiĩ gũkuithio arĩa mendagia kuona nĩ marehaga indo itarĩ nginyanĩru. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩwe wĩna riboti ĩno. Sacco ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ya Super Metro ĩtigĩtwo na kĩgagayo kĩnene thutha wa rũhonge rwa NTSA mũthenya wa ira gũkanja marũa ma kũruta wĩra ma ngari ici. Kĩama kĩa ene ngari cia matatũ Mass Mobility Operators Association nĩ gĩteteire Super Metro makĩũria rũhonge rwa NTSA kweheria mũkana ũrĩa ũragathĩkirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ngari imwe cia sacco ĩno. Mambe meherie ikinya rĩu suspension ĩyo marekĩrire, tũcoke twĩtwo tũke tondũ Super Metro nĩ our members, tũke harĩa NTSA na ngari icio 200 makĩrore kĩrĩa maraugaga, na warora ngari icio nyingĩ nĩ njerũ mũno. NTSA could have summoned the non-compliant drivers or vehicles and the rest should continue operation. And what we request is NTSA to reconsider the suspension and lift it the soonest. Maugĩte ti kĩhoto kũherithia sacco ĩrĩ yothe ĩrĩa ĩrĩ na makĩria ma ngari 600 nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ngari 200 tu. Koguo andũ arĩa moete marũni mao makaigĩrĩra ngari, makagũra ngari, anake arĩa marutaga wĩra na ngari icio, hĩndĩ ĩrĩa sacco yarũgamio ĩthũkagia maũndũ maingĩ mũno tondũ anake acio mothe, na tũkĩmenya wĩra ũyũ ũkoragwo informal, nĩ mũcara waku o mũthenya kĩrĩa wathũkũma ũmũthĩ. Koguo andũ aingĩ mũno ũmũthĩ nĩ makorwo mena thĩna tondũ matigũkĩona gĩa kũrĩa hwainĩ, na kĩroko nĩ tuonire mũrũrũngano mũingĩ mũno ma stage-inĩ ma ngari, ciana igĩcererwo cukuru, kwĩna andũ megũthiaga thibitarĩ nĩ magĩcereirwo. Koguo ikinya rĩu NTSA ĩroire rĩrarĩ iritũ mũno. Nĩ mongereire kuga mamwe ma mahĩtia marĩa ngari ici ikuruhanĩtio namo ta kwaga ũkinyanĩru wa ithimi cia thibindi nĩ mũrigo ũbatiĩ gũkuithio arĩa mendagia speed governors kuona o nĩ kũgũra magũraga. Kĩrĩa marauga nĩ atĩ speed limiter ciao ti njega, Arĩa matwendagĩria speed governor wa mbere mahetwo marũa nĩ thirikari, na ithuĩ tũtimenyaga ĩrĩa njega na ĩrĩa njũru, ithuĩ tũmenyaga kambuni ĩrĩa ĩhetwo marũa. Koguo kuma rĩu nĩ tũrenda NTSA mambe macoke gwĩ kambuni icio cirendia speed limiters, mambe mamarũgamĩrie marũa mao kinya ma confirm speed governor ciao nĩ iraruta wĩra. Maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũrutithania wĩra na NTSA ĩrĩ ta njĩra ya gũthingatithia ũigĩrĩrĩki mabarabara-inĩ, kũrĩa ningĩ mendekithĩtie gũthũrimwo werũ kwa mamwe ma mawatho ma kũramata ũkui barabara-inĩ. Nĩ tũkuoya makinya ma gũthomithia aruti a wĩra aitũ, matereba, makanga na arũgamĩrĩri a ma stage, nĩgetha we ona woka stage angĩkorwo hena mũndũ ũrona nĩ arakũhĩtĩria ta ikanga kana ndereba, hena handũ ũngĩrehe mateta maku. Tũtiramenya wĩra wa NTSA harĩa ũkinyĩte, wa kanjũ harĩa ũkinyĩte, na wa traffic police harĩa ũkinyĩte. Nĩ tũrenda harmonization ya Traffic Act na reflect maũndũ ma thaa ici. Koguo nĩ tũrenda enforcement ĩrĩa tũrenda ĩkwo ti ya gũpunish ngari kana ndereba kana ikanga kana sacco, nĩ enforcement ya gũthondeka wĩra ũyũ nĩgetha passenger agakorwo e safe na mwene ngari akona mbeca ciake. Thitĩnji-inĩ itiganĩte kũrĩa ngari ici cia Super Metro ikuagĩra, kũrĩ na imwe ciacio cigĩtwo no itirakua athii. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Nĩ wega mũno makĩria Wangũi nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ ngatho we ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro rĩngĩ, no nĩ twĩna riboti makĩria wona twacokereria.